Right, amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV na mũno makĩria mwendi wa tabarĩra ya wĩrute rũthiomi, tabarĩra ĩrĩa yũkaga gũkũnora na gũtigĩrĩra atĩ rũthiomi rwaku nĩ rwakinyanĩra, rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ. Na mũkomerĩ nĩ ndakũnyita ũgeni tũkorwo tũgĩtereba kana tũgĩthiĩ na mbere na ikĩreka rĩngĩ rĩna cama mũno makĩria, ikĩreka rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma kĩhumo gĩa Gĩkũyũ, ũguo nĩ kuga Gĩkũyũ na Mũmbi na airĩtu arĩa kenda mũiyũru. Macio nĩ maũndũ mega. No ĩndĩ mbere wa mothe-rĩ, ngakũririkania ikereka rĩrĩ rĩa tabarĩra ya Wĩrute Rũthiomi na mũthenya wa ũmũthĩ na tabarĩra ng'ima ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩa nĩo makwĩraga be the smart investor. Tuĩka mũigithia mũgĩ, ũnine hahũ ya gũkorwo ũgĩtunywo mũgũnda, ũnine hahũ ya kuga rĩngĩ waya gũkorwo ndũkuona taitũ. No ũmakinyĩre nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wegwatĩra mũgũnda ituri ngũrani cia bũrũri iria marĩ nacio. Na ũguo nĩ kuga ona mũndũ wĩ diaspora ndatigĩtwo na thutha nĩ amu waigithia na AMG Realtors nĩ matigagĩrĩra title yaku nĩ yagũkinyĩra. No mahũthĩre DHL ona title nĩ nyonaga ĩgĩkwo delivery ũkareherwo nginya kũrĩa ũrĩ okorwo wĩ Doha, ituri ciothe cia bũrũri na handũ thĩ yarũma. Right, na ta mũtugo rĩ, ndirĩ ndoka ndĩ wika tabarĩra-inĩ ĩno, nĩ amu twĩna mũtonyi ũrĩa ũkoragwo ũgĩtũtereba akarũnga mĩcũrĩ na gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ magĩrĩra. Ĩĩ geithĩka mũno Gaturu wa Njeri. Nĩ kwega biũ. Ĩni. Ndakũgeithia mwĩroreri harĩa ũrĩ gũkũ diaspora, gũkũ Kenya na arĩa me diaspora. Wĩigue wĩ mũciĩ gĩbindi gĩkĩ wendete kĩa wĩrute rũthiomi. Na ũmũthĩ twĩna kĩrathi kĩega mũno gĩa kũmenya Nine Daughters of Mumbi kana Kenda Mũihũru. Ĩni. Ĩĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ gĩkwambĩrĩria harĩa he Kenda Mũiyũru. Ĩĩ, Kenda Mũiyũru. Nĩ maũndũ mangĩ na maingĩ manene mũno tũgũkorwo tũgĩthoma. Nĩguo. Ĩndĩ igũrũ wa mothe rĩ, Ĩĩ. Ũmũthĩ hena ũndũ wa mwanya. Nĩguo. Nĩ tuoete thabarĩ ya gũthiĩ Keno. Ĩĩ. No mbere ya tũthiĩte Keno rĩ, he handũ tũkorirwo tũkĩrũgama, tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ. Rĩu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrenda twambe tuone mbica ĩyo, tũnyitanĩre na andũ arĩa makorirwo makĩrekereria mawoni mao. Wona twacokereria rĩ, tũkwambĩrĩria hau. Ũhoro rĩu ũkwambĩrĩria hau, nĩguo? Twambe twamũkĩre mbica ĩyo, tũgĩcokereria rĩ, twambĩrĩrie ikĩreka ritũ rĩa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Right, nĩguo maũndũ mahana mũndũ gwĩtwo Wawerũ wa Kĩragũri hatarĩ ũndũ ta nganja. Thabarĩ itũ ũmũthĩ nĩ ya gũthiĩ Keno, ĩndĩ mbere ndaya rĩ, haha tũrĩ tũrĩ Thika Road. Nĩ ũrona ndĩ igũrũ wa bridge. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, ndikwaria mũno. Tũkwamba tũikũrũke tuone andũ me harĩa matwĩre twĩ kũ mbere ya twereire thabarĩ ya gũthiĩ Keno, nĩguo tabarĩra ya Wĩrute Rũthiomi rĩ, maũndũ makinyanĩre. Twende kazi. Na rĩu rĩ, ũmũthĩ reke twarie na kanda ĩ haha tuone kana nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmenya mĩhĩrĩga ĩyo na kĩhumo kĩa Ũgĩkũyũ. Kũhana atĩa? Kwega mũno. Wĩ thayũ biũ? Thayũ thayũ. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Njũgũna. Njũgũna ĩ marĩtwa marĩa mothe wĩna? Aya, niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Karanja. Ĩ gwitũ kwega nĩ haha Mang'u. Mwena wa Kangaita. Ĩ Njũgũna wĩkaga atĩa hihi? Ĩ niĩ thiaga na nduthi, nguaga andũ na nduthi haha bridge-inĩ ya Mang'u. Ĩ ũmũthĩ tũkĩte gũthoma Gĩkũyũ, tũmenye kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ. Okay. Gĩkũyũ na Mũmbi rĩ, he airĩtu agĩire, arĩa tugaga kenda mũiyũru. Na nĩo nĩho rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwaumi. Rumĩte. Tũrenda kũmenya arĩa ũngĩkorwo ũĩ na mĩhĩrĩga yao. Okay, no njuge ndikĩmoĩ othe, nĩ ndĩmoĩ othe rĩ, no naguo nĩ mũndũ agĩthiaga atharũkĩte. Koguo ngũgweta o arĩa ndĩraririkana. Ĩĩ, nĩ njũĩ Mũnjirũ, Mũnjirũ aumĩte harĩ Wanjirũ, ũcio nĩwe mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ. He Acera, na nĩwe umĩte he Wacera, na nĩ harĩ Mũgacikũ. Mũgacikũ aumĩte harĩ Wanjikũ, na nĩ harĩ Aithi Ageni, Athĩrandũ, Mũithĩrandũ umĩte he ũ? Mũithĩrandũ rĩ, ũcio ndingĩririkana harĩa aumĩte. He ũyũ wĩtagwo Wangeci. Wangeci hihi okĩte agaciara rũrĩrĩ rũrĩkũ kana nĩ wa nĩ wa rũrĩra rũrĩkũ? Wangeci? Wangeci ithe towe mokanĩire na Nyambura. Nyambura. Ĩĩ. Nyambura atũheaga mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ah, nĩo matũheaga ambura kana metagwo atĩa? Nyambura ũrona tarĩ o ambura. Ĩĩ, ndĩrona karĩ ambura. Na Nyambura ũrona tarĩ wa kaigana? Ndĩrona ka angĩkorwo e wa gatandatũ. Ĩĩ, harĩ kenda mũihũru. Harĩ kenda mũihũru. Ũrĩa wa mũthia nũ? Ũrĩa wa mũthia rĩ, ĩĩ, nĩ arigaga tondũ njiguaga makĩmwĩta Isaac Kamũyũ. Isaac Kamũyũ. Isaac Kamũyũ arĩ rĩtwa rĩake agakorwo agĩtwo we. Tondũ rĩu ngwĩciria rĩu Nĩ rũrĩra rũrĩa rĩu aciarĩte. Ĩĩ, nĩwe wetagwo Warigia. Warigia. Ĩĩ. Tondũ nĩ arigia. Ĩĩ, Warigia. Haya. Right, no iguĩra mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV, no igua kanda ĩyo yauga wa mũico etagwo Warigia tondũ nĩwe wakoretwo arigia. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, reke tũnyitanĩre na mamu ĩ haha kana nyarari ĩ haha akorwo agĩtwĩra atĩrĩ kũringana nake rĩ, Warigia nĩ gũkorwo nĩ arigĩtie ũhoro waku. Mwega biũ. Ndĩrona wĩ wĩrai. Ii. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Kavindu. Kavindu. Eh. Haiya, na nĩ ũkwaria Gĩkũyũ? Ĩni. Gĩega biũ. Ii. Haya, Kavindu wĩkaga atĩa gũkũ? Kũu ndutaga wĩra wa nduthi. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, Kavindu nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũmũthĩ tũkĩte gũthoma Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ na Mũmbi rĩ, nĩho kĩhumo kĩa ũgĩkũyũ kĩaumire, na hena airĩtu arĩa agĩire kenda, harĩa rĩu Gĩkũyũ gĩ, harĩa andũ Gĩkũyũ kĩaumire kĩhumo gĩakĩo. Tũrenda kũmenya rĩrĩ, he airĩtu acio kenda rĩ, he mũirĩtu ũngĩkorwo ũkĩmenya, na hihi rũrĩra rũrĩa kana mbarĩ ĩrĩa aciarire? Niĩ nĩ ndĩmoĩ, Eh. no ũkorwo ndithomete Gĩkũyũ biũ, Ehe. thomete nuthu tondũ ndĩ Mũikamba nuthu na Mũgĩkũyũ nuthu. Hau akĩrĩ hega biũ, ta twĩre rĩngĩ arĩa ũramenya. Ũmwe etagwo Njeri. Njeri, Njeri rĩ, aciarĩte rũrĩra rũrĩkũ hihi, kana nĩ mbarĩ ĩrĩkũ yaumĩte he Njeri? Ĩ Ũgĩkũyũ. Ya Ũgĩkũyũ. Haya, wa mbere arĩ ũ? Wa mbere arĩ Kanini. Kanini. Kanini nake rũrĩra rwake rũgetwo atĩa? Hau ndiracika wega, ndiramenya. No Kanini eho. Ĩĩ, Kanini eho. Ĩĩ. Ĩĩ. He wetagwo Nyambura. Ehe. Rĩu rĩ, Nyambura ũrona ta aciarire rũrĩra rũrĩkũ? Nyambura no ngorwo aciarire rũrĩra rwa Mũgĩkũyũ kana Mũikamba. Ĩĩ. Ĩĩ. Kanini rĩ, tauma he Kanini nũ ũngĩ ũraririkana tiga Kanini na Nyambura? Ĩĩ, Njeri. Njeri. Njeri nake agĩciara arĩa metagwo Agaceri kana metagwo atĩa? Metagwo Atũceri. Atũceri. Hena Wangeci. Nĩ ũraigua Wangeci? Ĩĩ. Wangeci ũrona karĩ wa kaigana? Wangeci no anga arĩ wa kana. Kana. Wamũhe namba inya nĩkĩ? Ndamũhe namba inya tondũ Wangeci nĩ kũmaanisha Wangeci nĩ no, nĩ mũndũ mũkũrũ mũgimaru. Nĩ mũndũ mũgimaru. Ũrona tarĩ rũrĩra rũrĩkũ rũumire he Wangeci? Hau ndiranyita wega, ndiranyita. Ũngĩra atĩa Mũikamba ũrenda gũthoma Gĩkũyũ? Ingĩra Mũikamba ũrenda gũthoma Gĩkũyũ ĩ, tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩega na gĩ gĩtĩo. Gĩkĩ gĩtĩo. Ĩĩ, na Nĩ gĩ kĩrĩ cama, kĩeho. nĩ ũiguaga wega? Ĩni, gĩ cama. Tondũ naguo wa gwetha ĩ, kĩ sawa. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, ndĩrona ta wĩhumbĩrĩte. Ũrehumbĩra nĩkĩ? Nĩ kahe ũndũ tũtanyĩte? Aca, nĩ mwana humbĩrĩte nĩ ũndũ wa heho, nĩ nginya ũmwĩkĩre jaketi nyingĩ. Na nĩ nginya ũrute wĩra tondũ wĩ uchumi ũyũ waru tondũ ũrenda mũndũ ũraikara thĩ. Atĩrĩ, ũratanya ũndũ ndũrarũgamia wĩra. Gũtirĩ kũrũgamia wĩra. O ũrĩa wagĩire ũkĩrutaga wĩra, o ũthiĩ na mbere nginya thikũ cia mũico. Koguo no wĩra. Ĩni, no Ona ũyũ wĩra. warĩ o wĩra. Ona ũyũ warĩ o wĩra. Haya. Wĩiguĩra mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV. Ũmũthĩ rĩ, twĩna nginya Aikamba. Auga hena, auga hauma na ũ? Auma na Gavindu. Hena Gavindu. Na Kanini. Nĩ tũgweterera tuone. Atĩrĩrĩ, gũkũ twĩ bridge-inĩ ya Mang'u nĩ Thĩka. Ndĩrenda tũgĩcokereria rĩ, rĩu tũgũcemania mwena wa Keno. Ĩyo thabarĩ tũtithiĩ. Na ũmenye ndigakinywo. Atĩ kwĩna Kavindu, kwĩna Kanini kega. Nĩ weyonera mawoni ma andũ acio, he kanda yuma hau nduthi igũrũ. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wa nduthi nĩ angenia. Agũkeneria ha? Ĩ, angeneria rĩrĩ, atĩ nĩ atharũkire. He handũ akinyire agĩtharũka. Atĩ he handũ acimenyaga ciothe, agĩkinya handũ agĩtharũka. Agĩtharũka. No nĩkĩo twĩ haha. Nĩkĩo twĩ haha nĩgetha amenye. Ĩni. Rĩu rĩ, reke twambĩrĩrie kĩrathi gitũ na njĩra nginyanĩru. Rĩu rĩ, tũkwandĩka na Gĩthũngũ, tũgacoka tũkandĩka na Gĩkũyũ. Rĩu ũmũthĩ rĩ, tũraria ũhoro wa nine daughters of Mombi. Nine daughters of Mombi. Na Mombi rĩ, nĩwe arĩ mũtumia wa ũ? Arĩ mũtumia wa Gĩkũyũ. Rĩu na Gĩkũyũ rĩ, nĩ tũmĩtaga kenda, mũi, hũru. Na haha rĩ, Mombi twĩkĩre hau rĩ, nĩgetha ĩgĩke Nine atĩa? daughters of Mombi na kenda mũihũru. Rĩu rĩ, nĩyo twĩtaga kenda mũihũru. Rĩu rĩ, mũtumia wa Gĩkũyũ rĩ, nĩwe wetagwo ũ? Nĩwe wetagwo Mũmbi. Mũmbi. Na githĩ tiguo? Mũmbi. Na mũthuri wake rĩ, etagwo atĩa? Etagwo Gĩkũyũ. Ĩĩ, Gĩkũyũ. Na he kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ. Nĩ ũkũĩ? Ĩĩ, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ kaũntĩ ya Kiambu. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mũthuri wa Mũmbi rĩ etagwo ũ? Etagwo Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Ĩĩ. Na nĩkĩo twĩtagwo a Agĩkũyũ. Agĩkũyũ wongerera haha nĩ a Agĩkũyũ. Agĩkũyũ eh. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ngwendaga mwĩroreri ambe amenye ũguo. No ataũkwo nĩ kaũndũ. Ĩĩ, ambe amenye nĩ harĩ Gĩkũyũ na Na nĩ mũ. harĩ Mũmbi. Rĩu ciana ici tũrarĩrĩria rĩ, nĩ ciaũ? Nĩ cia nĩ cia Mũmbi na nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Na nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Ĩni. Haya, ũndũ ũngĩ naguo ngwenda ũmenye, the nine daughters nĩ kuga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũtindaga akĩrwo atĩrĩrĩ, wagĩire na mũtumia na mũtirĩ kĩhĩĩ. Mũtirĩ kĩhĩĩ ona kĩ? Ona kĩmwe. Ona kĩmwe. Nĩ wendi wa Ngai. Nĩ wega tũkwĩre atĩrĩrĩ mwĩroreri, Gĩkũyũ ndarĩ na anake. Na nĩkĩo tugaga marĩ kĩ? Marĩ Nine daughters. Kenda Mũihũru. mũihũru. Hatirĩ handũ hena kĩ? Hena mwanake. Hena mwanake kana kĩhĩĩ. Na Gĩkũyũ tuga arĩ na ihĩĩ kĩ? Igĩrĩ, arĩ na airĩtu atatũ. Rĩu Gĩkũyũ ndarĩ na kĩ? Ndarĩ na kĩhĩĩ ona kĩmwe. Ũguo we wĩ hau ũtindaga ũkĩingĩrĩra andũ arĩa angĩ uge, ĩ mogeretie mogeretie matirĩ kĩhĩĩ ona kĩmwe. Rĩu rĩ, Gĩkũyũ nĩ wega tũkwĩre atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ arĩ na airĩtu athe Atheri. Ihĩĩ ciacokire gũka ciaciarwo nĩ kĩ? Nĩ airĩtu aya. Nĩ airĩtu ao. Ĩni. Rĩu rĩ, na mbere twambĩrĩre wa mbere. Wa mbere rĩ, etagwo wa Wanjirũ. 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 Haya, Wanjirũ rĩ, nĩwe warĩ wa kĩ? Nĩwe warĩ wa mbere. Haya, rĩu Wanjirũ ũyũ rĩ, nao rĩ, clan, Wanjirũ ũyũ rĩ, magĩcoka rĩu mũhĩrĩga ũyũ rĩ, haha rĩ, nĩo twĩtaga kĩ? Anjirũ. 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 Koguo Anjirũ othe maumĩte harĩ Wanjirũ. Rĩu rĩ, ũcio nĩ mũhĩrĩga wa Wanjirũ. No rĩu we wĩ Gaturu rĩ, angĩkorwo umĩte gũkũ rĩ, ũngiuga wĩ kĩ? Wĩ mũ? Ndĩ Mũnjirũ. Wĩ Mũnjirũ. Mũ? Mũnjirũ. Mũnjirũ. Rĩu rĩ, Wanjirũ rĩ, nĩwe andũ aingĩ metagwo Wanjirũ. Ĩĩ, nĩ ndĩmoĩ. Tondũ Gĩkũyũ kuma tene atũrĩte aigĩte atĩrĩrĩ, na Anjirũ makoragwo mahana ũũ. Ũcio mũndũ ndũgathake nake nĩ Mũnjirũ. Ĩndĩ tiguo? Rĩu characteristics ici rĩ, ciakoragwo Mũgĩkũyũ agĩka atĩa? Akĩmarora. Koguo akarora ũcio etagwo Wanjirũ ĩ. Mĩtugo yake Mĩtugo ĩhana yake ĩhana atĩa? Nĩwona? Nĩ ndona. Rĩu Wanjirũ rĩ, ona arĩa mekuo thaa ici rĩ, Wanjirũ nĩ athaka mũno. Ndiũĩ kana nĩwonaga ũguo. Wanjirũ, ona we wĩ hau wĩtagwo Wanjirũ. Kana we mwĩroreri ũĩ airĩtu arĩa metagwo Wanjirũ, makoragwo marĩ athaka mũno. Na Wanjirũ rĩ, marĩ athaka, amwe matikoragwo marĩ araihu. Makoragwo me hau medium. Marĩ akuhĩ. Marĩ akuhĩ. Na Wanjirũ rĩ, nĩ athaka mũno. They are very tempting. Na nĩ njũĩ short form, nĩ ndĩiguaga angĩ haha rĩ, metagwo Shiro. Ĩĩ ti short form yake? Ĩĩ, ya rĩtwa Wanjirũ. Ya rĩtwa Wanjirũ, Na Wanjirũ rĩ, gũtuĩkaga matirĩ itherũ. Matirĩ itherũ. Matirĩ itherũ, nĩ makaga mũciĩ wega. No ũngĩthaka nao, au, a Wanjirũ, egũgwĩka kĩũndũ. Ũtũre ũrĩagĩra ta kothi. Ĩĩ, ũtũre ũrĩagĩra ta kothi. Na Wanjirũ ingĩ amwe rĩ, nĩ ũigua nĩ drama queens. Drama? Drama queens. Atĩ ihinda irĩrĩ tũrĩ. Ũhikie Wanjirũ? Ũmũrehere wana? Egũgĩkwanũra. Akwĩra nĩ ũgwĩtĩkia njĩtagwo Wanjirũ. Na nĩ ũkuona we ũru. Haya, rĩu ningĩ rĩ, Wanjirũ rĩ, nĩ gũtuĩkaga ningĩ nĩo they are the best wives. Na ningĩ, mũthuri gũtuĩkaga mũthuri ũhithĩtie gacungwa handũ rĩ, karetwo atĩa? Karetwo Wanjirũ. To Wanjirũ nĩ ega kĩ? Nĩ ega mũno. No rĩu rĩ, maũndũ mau tũraiga rĩ, ciĩtagwo myths and misconceptions. Stories believed to be true, but they are not true. Nĩ mawĩtĩkio kumana na mĩtugo yao rĩngĩ ĩrĩa yonekaga. Ũguo na tũkiuga ũguo rĩ, nĩ ũrĩa andũ monaga, tondũ mĩtugo nĩ ya mũndũ we bina. Ti kuga atĩ tũiga Wanjirũ nĩ drama queens nĩ othe. Hena arĩa Wanjirũ, he arĩa ega mũno, ega mũno mũno mũno. Ĩĩ, ona maitũ etagwo maitũ Wanjirũ. Haya. Haya, rĩu Wanjirũ rĩ, tũtiakĩmamenya. Acio nĩ twamamenya. Haya, ndikĩũĩ kana reke tũhure tũthiĩ ũcio Ĩĩ, ũngĩ. no tũthiĩ namba igĩrĩ. No guo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena mũbango ũrĩa marũmanĩrĩire. Hena Harĩ wa mbere, harĩ wa kerĩ, to kuga atĩ Wanjirũ, ũcio nĩwe warĩ wa mbere. Ũcio nĩwe warĩ first born. Haya, tũthiĩ he wa kerĩ. Tũthiĩ he wa kerĩ. Wa kerĩ rĩ, reke nyone kana nĩ ũkũngeci. Etagwo atĩa? Wanjikũ. Exactly. Nĩ ũndũ wa nĩ wamenya. Ũyũ etagwo? Etagwo Wanjikũ. Na Wanjikũ. Haya, angĩkorwo nĩ Wanjikũ rĩ, andũ a mbarĩ ĩyo metagwo atĩa? Andũ a mbarĩ ĩyo rĩ, no metwo Anjikũ. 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 Exactly. Nĩ ndona nĩ wamenya. Wĩingĩrire kĩrathi-inĩ rĩu. Metagwo No tũrataũkwo, ĩĩ. Anjikũ. Rĩu Anjikũ aya rĩ, he mũndũ ũngĩ nake tondũ haha rĩ, he andũ angĩ nao marigagwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ Anjikũ rĩ, ĩ e ũmwe, ũkuga ndĩ kĩ? Mũnjikũ. Aca. Ndũngiuga mũnjikũ? Ndũngiuga mũnjikũ. Ũkuga ndĩ mũgaci. Mũgacikũ. Wanyita? Rĩu haha rĩ, ũkuga ndĩ mũ? Ndĩ mũgacikũ. Mwĩroreri ngwĩhoka nĩ ataũkwo hau. Ĩĩ ndĩ mũgacikũ. Mũndũ ugaga ndĩ mũgacikũ. Ĩĩ no ndirĩ. Augire nyumĩte kwa Anjikũ. No mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio rĩ, tũkĩribaa nĩ aumĩte nĩ tugaga nĩ mũgaci. Nĩ mũgacikũ. Nĩ mũgacikũ. Haya, Wanjikũ nao rĩ, nĩ marĩ na kaũndũ. Wanjikũ ona ũngĩrora arĩa metagwo Wanjikũ thaa ici, makoragwo marĩ very beautiful women, but nĩ makoragwo mena gabiga keho, kwĩragwo nĩ marĩ biga. Mamĩtaga biga, thikũ ici mamĩtaga biga. Makoragwo me kavi. Ũngĩrora cikũ ingĩ, Nĩ mũndũ watua ũmbĩtwo kona biga, akombĩka. Na nĩkĩo ũiguaga nginya amwe Slay Queens rĩ, morie na gũkũ naitwa Shiko, na meka mwĩtĩo, maikaraga ũguo naitwa Shiko. Na rĩu rĩ, ena gabiga gake atĩa? Akarũgama ũguo. Ena gabiga gake tondũ makoragwo marĩ akuhĩ, atungu, aingĩ ao. Aingĩ ao. Na nĩo rĩu haha rĩ, meĩtaga Shiko. Shiko. Nĩ nduona angĩ meĩtaga atĩa? Tũrataũra nginya ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩa mareĩta. Rĩu agĩkwĩra njĩtagwo Shiko rĩ, akoragwo akiuga njĩtagwo ũ? Ndĩtagwo Wanjikũ. Na rĩu Wanjikũ nao rĩ, they are also very good in business. Nĩ moĩ kũiguithia. Nĩ mũndũ wa biacara. Na ũngĩrora nginya right now, amwe, wenda ũgacĩre biacara yaku, andĩka ũ? Andĩka Wanjikũ. Wanjikũ nĩ moĩ kũ negotiate mũno. Ona waigua makiuga naitwa Shiko, maugaga naitwa Shiko, I come from Ithaga TV, naweza wafanyia kazi gani? Rĩu nĩ oaya. Rĩu rĩ, no ningĩ nĩ ngaiga atĩrĩrĩ, ti othe. Ti othe. Tondũ personality ĩna mũndũ ũrĩkũ, ĩna mũndũ ũcio. Ũguo onawe wĩ hau wĩtagwo Wanjikũ rĩ, mau twaiga ma kamwĩtĩo, ti Wanjikũ othe, etĩi, nĩ ũrĩa Mũgĩkũyũ etĩkĩtie, na nĩ twaiga ningĩ etĩkio gũtikuga nĩ Wanjikũ kĩ? Nĩ Wanjikũ othe. Nĩ Wanjikũ othe. Haya, na rĩu rĩ, nĩ njiguaga Akenya aingĩ he rĩtwa ona rĩhũthĩragwo, Wanjikũ. Mũkenya wa gĩkĩro gĩa? Exactly, Wanjikũ mũndũ wa Wa gĩkĩro gĩkĩ gĩa thĩ, middle class, tondũ ningĩ maigaga atĩrĩrĩ, Wanjikũ wĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ, araiga mũtu nĩ ũhaicĩ? Nĩ ũhaicĩte. Nĩ ũhaicĩte mũno. Rĩu rĩ, Wanjikũ rĩ, nĩrĩo rĩhũthĩragwo mũno kwĩ mwananchi wa kawaida. No rĩu nĩ example mũndũ akoragwo akĩheana. Akĩheo, nderagwo atĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Wanjikũ. Akiuga rĩu the normal or the middle Kenya nĩ wĩ harĩa kĩ? Nĩkĩo ahũthagĩra rĩtwa kĩ? Wanjikũ. Wanjikũ. No tũthiĩte wega. No tũthiĩte wega. Haya, nĩ We twamenya. nĩ wakorwo na Wanjikũ ũragwĩtĩĩra? Aca, ndirĩ ndakorwo na Wanjikũ ũranjĩtĩĩra niĩ. Na ndigwĩciria nĩ egũka. Na gũkĩragwo acio matirĩ itherũ. Na gũtuĩkaga nĩ maikara nginya na tũrwara ũrĩa mararia, maragia na tũrwara magĩkaga. Rĩu rĩ, twĩ daughter number 3. Twĩ namba 3. Daughter number 3 etagwo Wambũi. Wambũi. Etagwo Wambũ. Wambũi. Wambũi. Rĩu rĩ, Wambũi rĩ, nĩ marĩ rĩ, aimĩte kũ nyone kana nĩ ũramenya ũyũ nĩ Wambũi. Aimĩte kũ nĩgetha mũhĩrĩga ũcio clan yao tũngĩmĩta atĩa? No tũmĩte rĩrĩ, Ambũi. Exactly. Ndĩrona rĩu nĩ ũrathiĩ ũkĩmenyaga Gĩkũyũ. Nĩ ndĩrathiĩ njũhĩgĩte gĩa biũ. Nĩguo naniĩ ngacanũra mwĩroreri, ĩni. Ambũi. Haya. Ambũi nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mbarĩ ĩrĩkũ? Nĩyo the clan, the clan. Ĩyo nĩyo clan. Mũhĩrĩga ũcio nĩ wa Ambũi. E ũmwe rĩ, no tugire nĩ mũmbũ. Nĩ mũmbũi. Rĩu nĩ ũmwe. Nĩ ũmwe. Ndĩ mũmbũi. Ndĩ mũmbũi. Nĩ wanyita? Nĩ mũ? Nĩ mũmbũi. Koguo ũmwe nĩ mũmbũi, Ambũi. Haya, ta reke nyone Wambũi arĩa ũĩ rĩ, nĩ ũrĩ Ambũi aingĩ. Makoragwo mahana atĩa? Ambũi ingĩ rĩ, makoragwo nĩ marĩ seriousness. Na gũkorwo mũndũ atekwenda itherũ. Wambũi. Haya, rĩu rĩ, matekwenda kĩ? Matekwenda itherũ. Hau nĩho mũno moĩkaine. Moĩkaine atĩrĩrĩ, no manũre mũthuri rũhĩ age gwĩtĩ Gwĩtĩkia. Nĩkĩo nginya ona makwĩnyitagĩra ũguo magakwĩra atĩrĩrĩ, ngũtha rĩngĩ nĩ ũkũmenya ndĩ mũmbũi, nĩ ũkũmenya ndĩ mũmbũi we. Ngũtha rĩngĩ. Makĩhũthĩra rĩtwa muga maya ngai ngũtha rĩngĩ. Ona tene mekaga atĩrĩrĩ, maigaga njata. Tharia njata. Ngũtharia njata ĩyo, tharia njata, nĩ ũkũmenya ndĩ mũmbũi. Ma ngai tharia, tharia, tharia. Koguo ambũi, mũmbũi ti wa gũthaka ona kĩ. Nake. Gũtuĩkaga nĩ mahũraga athuri. Warehewa. Warehewa. Na to athuri, ona ciana ciao. No ũrore wambui angĩ thaa ici ĩ, nĩ arĩa meraga ciana atĩ nĩkĩ ũreka, ndũige thani ĩyo thĩ, nĩ ũkwaga ngũgũthe rĩu. Na temper. Na marakara. Gũtuĩkaga wenda wenda ndũgathake na wambui, nĩ mũndũ wĩ kĩ, wĩ temper. But then again tuge those are beliefs, na andũ makiuga tondũ nĩ tũĩ kwĩ wambui ega, ti othe, tondũ nĩ tugire rĩngĩ personality nĩwe na mĩtugo yaku. Nĩ mĩtugo yaku. No rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ maigaga wambui nĩguo mahana. Mahanaga. Mahanaga. Wambui nĩwe wa gatatũ, na Nĩwe nĩ wa gatatũ. twataũkwo aretwo Ambui, na nĩ mũ nĩ mũmbũi. Rĩu mũthuri e ũmwe, mũthuri kana mũtumia no akwĩre ndĩ mũmbũ, ndĩ mũmbũi. Okorwo nĩ mbarĩ yao imĩte kĩ kwa ambũ. Ambui. Ambui. Aya, ngwĩciria ona mwĩroreri e diaspora kana e gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, no atwandĩkĩre message atwĩre hihi kana some of the misconceptions, mawĩtĩkio nĩ maratwarana na maũndũ maya. Tũkĩririkanaga wega mũno makĩria gũkũ nĩ tũrĩ mũndũ wĩtagwo Wanja wa Wambũi. No ndakĩrĩ. Nĩ tũgũtuĩria ũhoro ũcio, nĩ tũgũtuĩria No tũmenye ndakĩrĩ atĩrĩrĩ. temper. Tũmenye ka harĩa akinyĩtie marakara make, no tũtigũgĩkĩra raini nĩguo ndũkagũthwo rũhĩ ũkore ndũretĩkia. Ĩni ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũkinyĩria na hau twakinyĩria rĩ, ngwĩciria twambĩte Wanjirũ, Wanjikũ na Wambũi, tũkwamba tuwe mweke wa gũikĩria nĩguo mwĩroreri ona akorwo na ihinda rĩa gũthagu Rĩa gũthagumia. Gũthagumia akorwo agĩtaũkwo nĩ maũndũ macio. Wona twacokereria rĩ, by the way, rĩu tũgũcokereria tumĩte keno, rĩu nĩguo tuone nao andũ a keno ũrĩa mahana. Hawiti kabisa. Ĩni twambe tuwe mweke wa gũikĩria, no ngathiĩ na mbere na gũkũririkania ona tũgĩikagĩria na tũgĩtaũkagwo Gĩkũyũ nĩ atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩa marakwĩra tuĩka mũigithia mũgĩ o bũrũri ũgĩkũraga, ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩtunywo mbeca ciaku kana gũkungĩrio wara. Na we wĩ diaspora rĩ, ndũgakorwo ũkĩigithia handũ ũtaretĩkia, ũtangĩhoka. Tuĩka mũigithia mũgĩ, nyitanĩra na AMG Realtors na ũmakinyĩre kũgerera namba 0796 888 555 nĩ ũgũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda ituri-inĩ ciothe cia kona ya bũrũri na maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra. Tũikĩrie, twacokereria rĩ, tũcokererie na ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya wĩrute rũthiomi.